Mwenyezi Mungu. Sababu ya hivyo tunamshukuru sababu ya kufanya siku ya leo iweze kufanya nini? Kuafikiana, si ndio? La pili ni kuwashukuru nyote sababu ya kuweza kutenga wakati na mkaweza kupatikana siku ya leo, na mkasema ya kwamba mngetaka kuja kuona Golden Dream wako na nini. Najua tuko na customers ambao tumekuwa na wao kwa ile face ya nataka pia kuwa wapi, kuwa hapa. So sisi watu tunasema kama Golden Dream ya kwamba hatunanga maneno mengi, ile la muhimu kabisa ni ukinunua na lazima upate title deed yako. Na huwa tunasema the title deed processing it takes less than a month. Na sisi kwanza tunasema in 21 days you can get a title deed. Kwa nini tunasema hivyo? Ile kizungumkuti imekuwa kwa maneno ya mashamba. Imekuwa ya kwamba watu ukinunua shamba siku ya leo, hiyo shamba unasikia uko na miaka 4, uko na miaka 3, uko na miaka 2 hujaipata title deed yako. Na sababu yako kuu kabisa kununua shamba legally ndivyo ijulikane ile shamba ni lako. You can only say that you own that land by producing a title deed. And today we are so much grateful unto the Lord because we have our client, one of our clients, that we shall be giving a title deed individual. Sisi watu tunasema si lazima ununue si lazima hii shamba yote ishe ndivyo uweze kununua. Once ukinunua shamba siku ya leo, sisi tunaanza process, una sign documents zako, tunaanza process. Wale watu wamenunua mwezi wa 5, tukifikia karibu mwisho wa huu mwezi, wote watakuwa na title deed zao. Mmeanza kujionea project ambayo tulikuwa tunauza Masinga Plains. Masinga Plains tulikuwa tunauza 130, but for cash buyers tulikuwa tunauza for 100,000. Na najua ilikuwa imebaki plots kama 3, 4, 5. Si ndio? Nayo Amani Gardens nao pia hivyo. I think iko na plots 2. Amani Gardens iko na plots 2. Na ambao tulikuwa tunauza at 200,000, but for cash buyers tulikuwa tunauza at 180. Zile project 2, Masinga Plains na Amani Gardens, title deed ulikuwa unalipia kando. Si ndio Mr. John? Si ulikuwa na sisi na ukanunua, ulilipa 180, 30,000 ya title deed ya kuprocessiwa title. Na lakini kwa hii project ambao tuko kwa siku ya leo, Faraja Gardens, it is the amount yenye tunakucharge ama ile pesa unatoa ya shamba iko inclusive na title deed. Tuko pamoja? Because we want to do things differently. No, huwezi jua maneno yote kwa wakati mmoja. Hii unakuja hivi leo, unafanya hivi kesho. Lakini kwa hii Faraja Gardens ambao tuna launch siku ya leo, kuna wenye ambao wengine wametumwa na wazazi wao, wamekuja kujionea mahali wazazi wao wamekuwa kibuku. Tuko wapi? Saa hii tuko Machakos County, Golden Dream Land Properties Limited. Tuko na project pande wa Machakos County. Pande ukiingia Machakos County unaingia Garissa Road. Saa hii tuko Matu. From Matu it is 10 minutes from Matu town. Hiyo hapo ndipo Faraja Gardens iko. Ukiingia junction ya kwanza ya Kivandini, Moto wa Mwaki ndio junction ya kwanza. So ukifika hapo ndipo Faraja Gardens iko. Na kwa siku ya leo tuna launch Faraja Gardens na tuna launch ikiwa na mara 2. Kuna pande ya commercial na kuna pande ya pande hii nyingine. Mkiangalia our project the tractor is already on site na tractor inaendelea kukata barabara, sababu tunataka wewe ukuje kununua shamba lako ama kununua shamba lako, you can be able to access, you can see all the land iko na beacons. Tumeshaweka beacons. Sasa ile kazi inaendelea ni ya kukata barabara. Si mko kwa ground can never lie. Ndio maana sisi wote tunasema shamba zingine ambazo umeacha pale, hii grade ikitoka hapa inaingia, especially for Masinga Plains, inaingia pale na iweze kumalizia. Kwa nini Matu Faraja Gardens? What is the beauty for Faraja Gardens? Pande moja it is 200,000 na pande nyingine ni 230. Nisaidie na hii map. So nimesema
kwa kuondoa ile hiyo maneno hizo shamba zingine, kama umenunua na sisi na umemaliza kulipa na ulinunua mwezi wa 5 na hujapata title deed yako, huu mwezi tuko mwezi wa 6, kabla tufike mwisho wa mwezi utakuwa na title deed yako ya hizo project zote mbili kama umemaliza kulipa. Na kwa wale ambao wamemaliza kulipa, tafadhali tunaomba ya kwamba muweze kuja kwa ofisi, muweze kusend documents so that we can be able to process those documents from next week, because we shall submit all documents, that is the transfer and the consent ya board, zote transfer zote tunapeana kwa land registrar next week. So kama uko hapo, this is how Faraja Gardens iko. There are 173 plots. It's another mega and prime project ambao tuna launch siku ya leo. Na John, tukiongea hizi plots number 5, 6, 7, 8 and 9 zimebukiwa. 26, 25, 47, 26 umemark hapo So 9 angalia karatasi lako. Check your paper kwenye tuko nao ground. Now from number 5 to number 9 already booked. 26, 27 booked. 47, 46 booked. Na hizo kwanza sana ni za commercial. Commercial goes for 230. And sisi huwa tunafanya, na nitarudia siku ya leo, why should you buy with Golden Dream? Hata kwenye wenye tuko kwa ground nitaweza kuambia, as Golden Dream sisi huwa tununui shamba ya subdivision na huwa tununui shamba ya succession. Na tulieleza kwamba shamba ya succession ni wakati wazazi hawako, then wameanza hawako huku duniani, waliaga, then umeanza kuchukua zile documents, muanze process. A succession land takes 1 year. Tuko pamoja? A succession land huwa inachukua mwaka mzima. So sisi hatutaki kuwekea title yako mwaka. John, umemaliza mwaka? Hatutaki kuwekea title yako mwaka. Na we are very proud that we have you. Actually, kuja hapa sababu nataka kupatia title yako. John, wakati tulikuwa tunaanza, sababu ya venye umepitia, na huwa tunasema because kila mtu ako na historia yake, si ndio? Either directly ama indirectly. Na nakumbuka ulituambia ya kwamba wewe uliweka mahali pesa ukaweza kunyang'anywa, si ndio? Na pesa zako zikazama na ulikuja kutujaribu, lakini siku ya leo tunakupea title yako ya namba officially ilikuwa namba 18, lakini kwa title number Wamboi 6994. 6994 ndio title yako, title namba yako. Ulikuja kusign documents. Sasa hapo ndipo nataka sasa tuweze kueleza, ndivyo sasa watu waweze kujua ile process ambayo umepitia, lakini siku ya leo unafurahia sababu wewe ulikuja ukonunua shamba ukatuamini tu, ulikuwa unapigia simu ni lini, you are very eager, but today God has made this day to be. So I would like to take this chance uweze kusalimia wenye wanakutazama you are online. Nakushikia tu, haina shida. Alafu our CEO Wamboi will give us ataweza kutupatilia hiyo title. Hello, habari zenu nyote. Kwa majina naitwa John Mani, natoka Kiambu County. Mimi ni kuwekeza na Golden Dream kwa sababu ni waamini. Kuna mahali nilikuwa nimewekeza lakini pesa yangu ikapotea, lakini nikaamua sitafika mwisho. Nikasema kwanza wacha nijaribu na kampuni ya Golden nione kama wako through, na nikawekeza kuanzia mwezi wa 2 nikawekeza, na tumekuwa tukiendelea nao nikijaribu, nikawazingatia kwa sana. Ulikuja ulisaini nini? Nilikuja nikasaini document. Ulituletea nini? Kwanza nileta ID, nikaleta PIN,
na passport na passport nne. Sasa ndio nikawekeza na saa hii nafurahia juu wameniambia title yangu iko clear, nikujie. Sasa ndio nimekuja leo, siku ya leo. So our CEO will hand over the title deed to you. Ndio hii. Uanze kwanza, kitu ya kwanza uconfirm. Imeandikwa nani? John Kimani. Ni majina yako? Yeah, hiyo ni majina yangu. John Kimani. You have your ID? Yeah. Saidia kitambulisho chako. Kuna lakini sikuwa nimebeba. You have any document iko na under your name? Wakwenda kwa hiyo shamba wakati wowote ukitaka kujenga, ukitaka kufence, ukitaka kufanya anything, now the title belongs to you. Ukisikia unauza kesho, hiyo title deed yako. Maybe to Madam Wambui. Sina mengi ya kusema, lakini ni kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakiwekeza na kampuni ya Golden Dream, na tunazidi kuwaambia ni vizuri kuwekeza, ni vizuri kuweka pesa yako hasa kwenye mchanga. Wakati unapoenda pale kwa interview, watu nawaambia kila siku usiweke pesa yako kwa bank. Kama uko na pesa yako pale, unajua ukiweka pale kwa bank, ukienda kutoa utatoa ikiwa ile yenye uliweka itakuwa kidogo kuliko vile uliweka. Hivyo ni vizuri kuja hapa Golden Dream na umejionea leo. John ameenda nyumbani kama amefurahi, manake amepata title deed yake. John, najua pia ulikuwa umekuja ukaenda ukafanya search. Ulifanya search, ulipata ndio title yako. Basi. Kwa hivyo kutoka leo ambao wanatafuta kampuni unataka kuwekeza, kuja hapa kampuni ya Golden Dream. Sisi kile ambacho tunakuambia hicho ndicho utakapopata. Hivyo basi kwa yule ambaye ako pale nje unatafuta mahali unataka kuwekeza, karibu sana katika kampuni ya Golden Dream. So team ya Golden Dream, we appreciate Mr. John. We are live on Farodhi TV and tuko hapa sababu Farodhi ni mmoja wetu, ni rafiki yetu, na tukamwambia tungetaka kuweka hii maneno uwazi na peupe ya kwamba tukikwambia utapata title deed yako, unapata title deed yako. And that's why we have Mr. John Kimani, and today he is a legal owner of plot number 18, but kwa title ni plot number this number 6994, Mr. John Kimani. So this is your title, na wakati tunasema hivyo, this is how the numbering huwa inafanywa kule kwa county government. Namba ya John ilikuwa number 18, ndio ilikuwa number 18, lakini wakati ilienda kule kwa county government kwa mutation ikaweza kupatiwa namba kwa land registry na ikapatiwa namba 6994, and today he is the legal owner of 6994. Huwa kwa Bacons huwa tunafanya hivi 1 2 3 4 kama venye unajionea hapo, lakini kule ukienda kupata title yako itapata namba kama hizi. We shall submit this, then mutation itaweza kuchorwa, itaweza kusubmitiwa kwa land registrar. Land registrar akishapata, then atapatia numbers all plots individually. That's when we say that we have a ready title deed. Na Wednesday Farodhi, we shall talk about what is a ready title deed. Ile interview tutakuwa nayo wakati tunaongea maneno ya ready title deed. Those are the things that we shall touch na hata kwa wenye tuko nao ground on Wednesday saa 3 9 pm uweze kuwatch kwa YouTube Farodhi TV, and utaweza kuona that tutaweza kuongea what is a ready title deed. Ready title deed, these are the process that usually huwa zinaendelea, na kwa hizi process kila number ambao 1 2 3 4 5 inapatiwa numbering kutoka kwa land registrar, and due to that's why we have Mr. John. A ready title deed means tushanunua shamba. Tukishanunua shamba, number 2, after buying the land, tukaenda subdivision. Surveyor ameingia kwa ground, amekatakata shamba, ameanza kuchora shamba. Number 3, hiyo map ikaweza kupatiwa kwa land registrar. Land registrar waka confirm that kwamba on top of 9 meters road tuko kwa ground saa hii, mtaweza kujionea kama hiyo barabara imefika 9 meters. Na sababu ndio uko kwa ground kwenye tuko na wao,
pima 9 meters, fanya 1 2 3 mpaka number 9. Unaona? So itakuwa uta walk from mahali beacon iko mpaka mwisho wa beacon uweze kujua. Ndio maana huwa tunasema as golden dream, ile maneno tunaongea siku ya leo, tungetaka siku ya kesho uweze kuambia rafiki yako ya kwamba mimi ninunua na golden dream. Sasa wale marafiki wote Mr. John ulikuwa unatuambia uko na marafiki, ungetaka kuambia marafiki wa chama, ungetaka kuambia ya kwamba ulipata title yako, sasa wakati ndio huu. Si ndio? Ungetaka sasa kusema nini sababu umepata title yako? Sasa nikushukuru na kuambia wenye hawajaamini wakuja wawekeze na hii kampuni. Juu sababu ni ya ukweli. Juu mimi mwenyewe nimeamini, nimejaribu kwa zingine lakini hii ni ya ukweli. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi wakati anakuja kuwekeza kwa hii kampuni. Okay. So wale marafiki wako ulikuwa unaniambia sasa wakati ndio huu. Waweza kuambia ya kwamba wewe uko na title, akina Ruben. Najua hata Ruben anangoja sana. Ni venye angepatikana siku ya leo. Na najua roho yake mahali yuko anauliza siku kama ya leo itaweza kuafikiana lini. Lakini haya yote yameweza kuafikiana kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtumainia kwa mambo yote ambayo sisi wote tunafanya. Sababu si jambo rahisi, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ndio amefanya siku ya leo na John akaweza kupata title. So we are very proud. Hata wewe umepata title. Na najua siku ya kesho utanipigia kuniuliza hiyo project sasa, hiyo project mpya leo ni lini? I know that hivyo ndio safari itakuwa, si ndio? So welcome to Golden Dream pia. We have now this Faraja Faraja Garden. I know sasa uko na confidence, you will reserve another plot for you, and also tell your friends ya kwamba ulipata title yako na utaweza kuwaleta. Thank you very much. God bless you and God do you good. Thank you. So for all those who are watching us, this is how we do our things. And today we have a very prime project, Golden Dream Matu Faraja Gardens. Golden Dream Matu Faraja Gardens is a project that is located 10 minutes from Matu town. Along kutoka Matu mpaka mahali tuko kuna county lodge ya county that was constructed by the governor, the current governor Mutua, and Machakos County, I think, and ukiweza kukuja hapa, we have commercial plots, and this is how the map is. Na kuna plots umesikia like 9 plots zimeweza kwenda, number 47, number 46, number 27 na number 26, na from number 9 to number 5 zimeweza kubukiwa. And we have the 2 sisters. You are here to confirm the plots for your mom, is it? Yeah, she plots zake utaweza kuonyeshwa. Plots zake ni number hii 124 na 125. Yes. Hii venye mmepata ndio itakuwa main road. Tumeona next mahali tuko, the next land mahali tumefikisha hapo, ukitoka kwa huyu neighbor, this land mtaweza kuzunguka, iko na neighbors all the corners. There's a neighbor there, there's a neighbor there, there's a neighbor there, there's a neighbor there. Mtaweza kujionea, ndio maana mko kwa ground So plot za your mom ziko kwa hii barabara ambayo umeona. It is a 12 meters wide road ambayo imeweza kukatwa. So mtaona number 124 and number 125. So ndio mmekuja confirm. Yes, so that you can also give the report. Mueleze tulikuwa huko chini tukaona project mbili, na sasa hapa tuko Matu Faraja Gardens tumeweza kuona hivi siku ya leo. So unless my brother you have something, the price Yes, is the price The price is 230 for commercial plots inclusive of title deeds. Kwa hii Mr. John, kama utachukua commercial ukilipa 230, sitakupigia tena simu, ama ofisi itakupigia simu tena. Jackie hata kuambia hujalipa ya title, kuja ulipe ya title. Ukichukua ile ya pande ile, hii shamba yote inatoshana na yote iko sawa. The size is 50 by 100. Kama uko hapo na uko na chama, kama uko hapo uko na mtu mwingine, what you would like to say that even if you need an acre it is 8 plots. Ukitaka 1 acre, ukitaka 2, ukitaka 3, ukitaka 5, tuko nazo. So this is how the ground is, na barabara zote kama hiyo mnasikia ikiguruma, ndio grader inaendelea kukata barabara, na tutaacha hii shamba. Niseme maji na stima already on site. Kwa hiyo nini mmeona hapa nilikuwa naongea about the next land About the next land iko na
government, county government, in conjunction with the national government, they want to construct a hospital hapa. Hiyo ni shamba ya serikali ambayo iko next, they want to construct. Ndio maana hii pande ya hii pande serikali, unajua pande serikali, unajua ukiulizwa commercial wapi, pande ya serikali ya mahali serikali wako ndio ndipo 230, lakini pande hii nyingine it is 200,000 inclusive of title deed. Hiyo shopping center ambayo umeona hapo, umeona kuna church ambayo inajengwa, so there is electricity imefika kwa shamba letu. And other than kuwa na maji, my brother, other than kuwa na maji na wenye wako hapa kwa ground, other than kuwa na maji ya county government ama national government, as Golden Dream, hizi Golden Dream Land and Properties Limited, we shall lazima tutachimba a borehole. Lazima tuwachimbia borehole so that ukitaka kulima nayo, ukitaka ile usage unataka nayo itakuwa from nini, kutoka kwa hili shamba. So as Golden Dream, stima iko pale, lakini tunafanya kitu ingine ya kwa Matu Faraja Garden tutachimba borehole. So the price is 230 for commercial. Other plots it is 200,000. And if maybe you would like to talk to me, 0729 870 822, and I know you have pinned the numbers, eh? Yes. Okay. Aya, ndio ndoka. Yes. Kali gikoyo tondo. Githongo ndikiwe muno na githuri kida ukiariri muno tondu majigua ngari gikoyo. So maybe for our team, we can release yes. them, muonyeshe the clans. Na niwe gaya moke. Shiro na wabo iyo gai haha. Okay. Getha mamwe kurio nene mukire. Daga Kujeni. At least mama one mmefika hapa. Nigetha ndikae kuhurwo njiro mutinonekana handu. No riu arerorere kuria. Eni. So there's another lady, Julie alikuwa nani? You're Julie. Yeah, also this one, eh? Yes. Also her. All right. She's a fan. So aya ni aria mokire matumirwo ni mami wao etagwo Lea kuria Iraq. Athire Iraq muri anini kana muri anene? Muri anene. Maina miaka igana githie Iraq? 23. 23? Sasa isiwe na ki? 24. Ate mamu awathire 23 thaicii 24. Aiwe maliki hindio. 19. Ugo thaici wi 20. So ametagwo wa Bei na wa Njiro. Aya matumirwo ni mamu wao Lea ekuria Iraq okione na kigeithia andu. Ndiamenya niki gwathie na guku reke. Right, okay, sawa. Okay, so ntwacokereria riu aya magitumirwo ni mamu wao moke mone kundu guku na ngwiciria maundu mothe mesa niki itaronekana kamera-ini. Eni nyaguo no ko ngiumira ha kamera-ini. Very good. So guo niguo kuhana, si mumeona shamba na sasa mmekuja muone Faraja Gardens. So sitaki kuwaeka hapa sana, nilikuwa nataka tu wave mom. Sasa endeni mkaonyesha shamba yenu ya mama yenu kwenye iko sawa. Tutigwo haha na mundu gwitwo Fred Kahora. Yes, my brother. Uria niwe murugamiriri munene wa kambuni ino ya Golden Dreams na nigwenda tuhe details Kahora ni gutuhanyukagia. Na baba ti microphone ino. Niko manyuka tondu ariri no meru nakio. Uge no riu. Wo twara ihenya tu ni githungu. Ni. Uge ko ni tutware Kahora. Nigetha andu mahota ku understand project ino ri hana. Okay. Yes. Tuna project goko mwana wa Matu. Ngucirikia tiriri tugarure tu face riwa to nigetha matuone. Tu face riwa. Tu face riwa. Ndio na magituona wega biu. Ithio niga tuone tutia kuira. Ndio na kade muiru. Na riu thena riwa ri gatagati. Ri haha turi. Tuikara oi. Tuika haria i. Tuko tu chonjo. Uguo tutikioge haria. Ni. Akiro. Aya githie mwana ucio. Producer itu ndagithire. Producer witu ri ni athie.
bas na riu turagieka wa wiki kindu igire uguo ri turikoragwo riu twi haha producer riu no rigieka na kuwe wike riu tutieko tukigieka so guku twi Matu Faraja Gardens ino ni project njeru tuka kuruguria muthenya wa umuthi na ni project mwaki ni project thaka thauti uraigua ni ya kiragita katumera kiragita amera ngirenda matie kiragita katumera kiragita nikio kirathondeka barabara guku thiini na koguo ni kuga ati andu ayo rona mokite moka nigetha turugurie na moka nigetha mundu enyitire hake turiga brush tici ni 172 no tukwenda information 173 tukwenda information ni nene igi kundu guku na tondu we niwe urahota ku understand locality ya gukuri tutaririe project ino ihana atia wa mbere my brother Faruthi ambe gucokeria ngatho tugicokeria Ngai witu ngatho no gutuma muthenya umuthi korwo ri muthenya mwagiriru wake no gucokeria mafans yaku othe ngatho ni amu ni andu abata muno ni andu matwaranite na ithuĩ na tondu no brother cio igwa ndaiga ithano haha ũguo the ladies from I think from Dubai I think from Dubai Veronica she's called Veronica moroi abroad cithano na tondu tukiuma na mafu ino kiroko ikwambeta guthie mugunda uria ungi nikio igwa ndaiga nigetha ngoro ngehinga brot icio koguo njuge atiriri twi guku mwena wa Matu tu ni ndeka 45 kuma Thika ndimuri atiriri ati guku mwena wa Matu we project hari ri waingira kibandini tu ugithie kuigira kugura guo wakinya na mugunda uyu uthiriukirio ni macukuru ni amu tuonire Mutu Mwaki primary school Mutu Mwaki secondary school na tuoka haha next hena thukuru iretwo Muthini Mutithi ireto Muthini egotagwo Muthini ena thukuru egotagwo Muthini na riu ni undu wa thukuru iyo ndimere ati koguo uhoro wigie mai uhoro wigie thitima ni undu mubacirire hena cukuru ni kuga kwina mai na kwina thitima na tuweka interview turi mazumagira kana turi makaira mbica icio nitha makoma magitauko tondu ni twi ground na andu magwitikitie maratuma nginya mbeca matokete kuona tumere atiriri andi macokerie ngatho muno tondu andu ingi ni magurite kuma ria twathire live muthenya wa Saturday we have a good number kurikia project ti thako so tukamucokeria na mararekire maraingirira ici ni matacionete na by the way a customer tuigire brot igire cia kuria mwana wa Amani Gardens ire turarekirie kuhinga na no Amani madam ucio aranjare nyitwo ni undu wa hinahi actually ndege-ini agiuka yameneke kora hanikire koguo kwina brot igire tu Amani Gardens igire tu ciaimaga magana meri ukagirira deposit ya nuthu ucio ukarihana miri 6 ukarihana miri 6 uguo ko ni ukwenda Amani Gardens haria twari hakitwo nyumba hena broti igire ciikite ati kuri ndingi maranjora igamena ni yathirire no ni undu wa icio igiriri ni tugucineana tutikweterera tukuineana ugiko fio ni ukwenda kuria twari Amani Gardens ugatha ici nigetha tuguikia ithabu-ini riu na tugutugimire mabu wone haria ciri na nigetha ucioe na tucokie ngatho nyingi muno ni undu wa gutwihoka andu aria ingi matumite mbeca matutumite andu ao moke mone ni matwihokire o uguo marona tha ici uguo kuhana matwihokire kuhana uguo na magituma mbeca ciao so ndirenda mundu wina kiuria korwo akiuria wakamire tuhetwo details cia mugunda uyu na nigetha twirwo nginya bei twirwo size ya mugunda taito kana ciiridi ciuria icio ciothe tuko tukiheo tha ici kabisa tugatiriri ati project ino imwe na wa Matu ndeka 10 kuma Matu town na Matu ye thini wa Machakos County ukagera mwana wa Garissa Road Thika Garissa Highway koguo ndeka 45 ugakorwo kinyite kundu guku ndimuri atiriri guku mwana wa project Matu Faraja Gardens iriganetie kana ekuhiriirie county lodge ya county government irarekirie gwakwo ni Mutua governor wa Machakos County na ndimurutire ngofia ni undu wa ukorwo akirehe office yo hau koguo wona warekie kuma office-ini yake ugithie kuingira kibandini hatagwo Mutua Mwaki ugukora Mutua Mwaki primary school Mutua Mwaki secondary school mugunda uyu wina mai na thitima no ndauga atire muthenya wa muthi is a Golden Dream Land and Properties Limited other than gukorwo kuri na mai tuge ma county kana ma national government nitureja borehole thini wa mugunda uyu koguo
uria twambite gwika twambite kurehe grader tugukorwo tukimonia mabara uria grader irakorwo ikiruta wira kana itinga uria turite kiragita yes kiragita kie mugunda nikio kiu kiraruma na hathutha bitu nikio kiu uraigua ikiruta gathuti kau tondu giukire gukorwo gikite mabarabara nigetha riri we ugakorwo gikinyithia haku wona waingira kuna access roads na wenda kuiriga nginya muthenya umuthe no wirige njuge atiriri project ino iganitio maita meri ha turiganitie na mugunda wa thirikari next turiganitie na mugunda wa thirikari na hena the upcoming town iroka hari uguo shopping center ile ciroka hari uguo na njuge atiriri mugunda wa thirikari urenda gwakwo thibitari tondu guku mwana wa Matu kwina Matu level 4 hospital na bade mere uguo there's a Matu level 4 hospital kuna ugiteri na kwina mai na kwina thitima no tukwenja borehole nigetha mundu wothe ukorwo thini wa mugunda uyu akorwo akinyua mai akorwo akihuthira mai uria wothe kwenda kuri mundu ungienda gwaka flat ndagakorwo akiwa ati ndacaria mai kuma kwa thirikari kana ki niko twenda kwenja borehole ithu za Golden Dream Land and Properties Limited ikio taramera hela kanitha haya yes there's a church haha na ire ngetuonire igiakwo ona hakuria choma ri heho o haha no wega tukagweta hau ngetha riri no ndwakinya thutha ri ndwakinya thutha uyu ri wewe kwanja ri tawe ri ndira gwikarania nawe tondu twari undu umwe no amia ru no ambeje kuhetoka na utigire tena muno tie kwa twari undu twari bari otoko ndakuone ndona testimony aikowe no ai ria tigara ria ri ni ndakuona ndrona ngai munene ni ngamenya atiriri ni ndiro njira njukite so size ni 50 by 100 yes kuri riu haha hena tofauti igiri hena cia commercial haha turugamite na mukiro uyu ungi hena face ingi riu tiga muno wa commercial ri ni how much commercial ni 230 230 na dikana tukumita phase 2 tumete phase 2 na phase 2 phase 1 230 phase 2 ni 230 inclusive title deed iria 230 no ginya ni title ri ho uko 230 title ri ho kuria 200 title ri ho very good so title inclusive wo muda aruta bia cia title muda aruta bia cia title no kuri bro list igarite igire kuria kia ndai ni 200 exclusive of title deed all right so iretwo Matu Faraja Gardens phase 1 230 phase 2 200,000 inclusive of title deed guko no wake flat kuri mundu woete 1 2 3 4 arara gwaka resort wiki nyika number 1 2 3 4 ni thiu na ni cici cia hakianda ici actually ni hora ingirira no itingaru ria mbirie yes barabara ni ya mita 12 actually ni mita 15 ni mita 15 ino bara mini tondu bara ya thirikari na twakuona ni bara ya thirikari arutetwo guo ta highway tondu no akigwo ria thirikari nda gwika haha no tugaga atiriri na ikio twathi nginya ground tugaga tutiendaga kwandirira muno maundu ma thirikari no tugithi kugura handu ni turoraga atiriri in future kana ihinda riroka ni maundu mariku magoko makihaneka thini wa itura riu tuge atiriri mugunda uyu wina neighbors aikari ati aikari ho hahe yo uratwirorera na thoko twina kahinda ukuonia aikarire mekundu guku mugunda wothe toni project munene muno ithiriukirio ni aikari andu maraikara guku ni kwega no wake flat nikio turaiga kwina commercial no wake nyumba yaku ya guikara ta ucio na 1 2 3 4 arenda gwaka resort itoka ntwa hena thiri yake tamba uhe namba i igira makwa mariganirwo ni hau tutikambe kuheana thiri ciene boe namba yaku 0729 870 822 yes mundu no hure namba yo thaici sahi no hure namba yo kana hure namba yakwa yes no nginyire ni ndeta baruthi na niwe andu ingi muno still ni mahurire ngire mahurire muno nigetha makenda kuhakikisha oguo marerwo niguo tondu ni ndingikimuhenia na mwana wa namba wa nginya phone yumiria mwana wa namba nginya phone na ni comment aguku auga Luce Wanjiko na riri those are mine ona kuri andu mararia haha aikaria guku already magurite guku so ndekira details hau uguo we ukwenda kundu guku ni kundu guthaka muno
muno ka area view gaka ni gathaka ni kundu kuhoreru we so haha ti haria na iko ti jirani we haha kianda tukumuonia hena jirani ungi we haha haha hena cukuru iyo tuiga muthini muthini haha ha na guku mbere gukiri haria tuingirire ri tukorie kanitha hena cukuru ungi bado haria tuingirire cukuru cio ugwitagwo atia aya tugukurorera na haria ninge tuingirire hena mutu wa Mwaki primary na mutu wa Mwaki secondary ni we ni mutu wa Mwaki hena ngi haha hena cukuru ngi haha ga shopping center ni hena academy haha okay yes very good so ni kundu guthaka na koguo we urenda kugura mugunda ndukae kuigua ati riu ndwina kundu ungigura we have ndakuria majindi methera indo cia raithi tondu mendagiria cia goro makinja ni methera indo cia raithi na ni ma serious mari na bata na indo icio cia raithi tondu ha kugura ni magurite na koguo tuka kumu introduce Faraja Gardens nigetha muigithie riu hatiri na ndirakanire tondu mundu wayaria haha ri uyu ugurite inya ri hari ungi we uri urandumire mbeca nie personally 670k sure na agurire cigana inya agurire amani igiri na kuria masinga plates igiri na nginya ndari ona atumire mundu wa kuona so thank you muno ni gutwihoka na he mundu uri kana title ciirinde na niwega murie ciuria mundu wina kiuria ta koime haha toritie kiuria tuya tiriri tuta company ya Golden Dream Land Properties Limited tukite ihindini riria andu maguraritio andu matunyitwo andu manatumira andu ao mbeca taru we ucira gutumire taka ni wanyu ona niyo moy ni ona ndi moy ona more mwacamania acha niki aragutumire niki trust not only trust okay trust number 1 tondu reke njuga ona tuge anatumira andu ao na twandire nake muno akitwira atiriri thini wa bururi cikarite miaka 11 na atumagira andu akahuragira tubica muthenya wa moe ayoka gucera ayokora gutire kindu ni undu wa guo andu turari andu magereirio ruo either ne makambuni number 2 kana ni andu ao andu magacira getire andu ari me murimo ni ta kwenja menjaga mbeca which is very wrong na ni notion andu makoragwo na makona atiri si ukona nini Germany you have a friend in UK you have a friend in USA ku mbeca no ma tiri handu henjagwo mbia na tondu ni makwaragiria uri mundu ikwa atiri nie ndutaga wira ndaigira kuma thaici taru ucio ngurite na broti nyai ararakiruta wira na tuge atiriri ni undu wogu tuza kambuni ya Golden Dream tugoka ko bridge undu ni muciri ni oria kiuria gia bata oria title deed ready ama ni waiting 90 days ni hotororeta ndumira atiriri ni undu wogu ni undu andu magereirio ithu tuza kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited ready title deed legally kiwatho title deed ya thiko 90 uguga wario ma legally title deed kiwatho ikoragwo 90 days no ithu tukahika maundu at in less than a month you can have your title deed under your name in less than a month actually to hena gathiko kuma 21 days in just 21 days you can have your title deed under your name kogwo no kiwatho ya thiko 90 no ndu uri andu ona icio 90 ndu menya cigithira ukona miri 3 ni yathira mwaka ni wathira miaka 2 ni yathira miaka 3 ni yathira ukeyuragia atiri ni guthi wake wanjinikiria ugakoragwo wina hau na ugakoragwo wina wasiwasi na hau ni ukoraga atiriri urakinya bacon wakora andu mena double location urathi gwako ukerwo atiriri we tagaria ithiwe nduracerete handu na urerwo njoria ngwire na hau niho ndahingukiire maitho guo ngimenya we andu ti othe andu matihanaine tu he mundu igaruce wanjikuga tata sahi niko job Fred usiku wote 14 hours imagine mundu cio ararutaniria ethe utuku na muthenya ucoke mama matume mbeca irio kana agurirwo kindu fake kana wakoraga ahuragirwo tubica ukora kahura he mundu ukuruta wira acoka kurigia na depression tamaka tondu andu aria hokire matihokakire kiria agurirwo ni kindu hai anyway ngai atuigwire tha na no ranginya kure tu even our background ni nirahe ne background yakwa ni undu wa thini rwe nyumite ni undu wa kumenya uria andu magereirio tugoka tugakorwo twina kambuni ya Golden Dream barothi agoka atuthuthuria ni mumemereki atuthuthuria na no amenya thini wa rule number 1 yo memereki number 1 ona kaboriga na maundu maria mangi wagire no kuheana information iria itagio no kana itare kundu kungi number 2 truth has to be number 1 no nginya ukorwo ukimenya atiriri undu ucio wina uma tuga there are 5 W's and 1 R who where
what why. Yona no nginya ukorwo ukirumira makinya macio mothe especially wa hena information Yes. tondu tutingĩenda rĩrĩ barothi tukahitithia andũ aya to no tukarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira no tuwe mbeca cianyu maica mega gũkũ no tutwarithie ngari njega na tutwarithie ngari ndungu na mbia cianyu no muthenya wa cira no tugacira na guo niguo andũ aingĩ mariganagia taka tucokie ciũria tu nĩ nyingĩ then mtu anaweza lipa mdogo mdogo yani ũgetĩkĩrĩtio haya na mĩeri ĩtandatũ ucio nĩ wĩini mũciri wa ũrio guo nĩ mĩeri ĩtandatũ actually after deposit haya Beatrice Gideon why is this place located oka Mucerere twagĩtio nĩ Virginia Wangari Kamotho ũrĩa tũrakĩra Tuesday twĩna ground breaking na no ĩkinyĩra hau baba ikondo wakwa wĩ busy nĩgoka Tuesday ndĩku nĩgoka Virginia so location twĩ mwena wa Matu thĩinĩ mwena Machakos County ũkaingĩra mwena wa Garissa Road ndeka 45 ũgakorwo ũrĩ haha na warĩkia gũkorwo ũrĩ gũkũ mũgũnda ũyũ wĩna maĩ na thitima twamũcokeria twĩ Matu no ngĩcokera rĩngĩ hatirĩ maĩ twĩ Matu twĩ Matu Alice Gotsawa nĩroria atĩrĩrĩ anasema nimekuliwa pesa barodhi hata hii story sitaki kuiongea hapa pole sana Alice God tiwa wiki nona kũrĩ andũ marĩirwo mbeca ona niĩ nĩ ndarĩirwo ona niĩ atĩrĩrĩ mũgĩteranĩrio tũniĩ ndĩ hau kwanza my friend ndaiguĩrĩire tha niĩ nĩ mũmũtwari angĩria hakwa wabici no niĩ ndandĩmonie wabici yao niĩ na niĩ ndĩkĩrĩ ngĩmũikũrũkia wega rĩu kĩauma narĩ anjĩragia mũndũ ũraigua nĩ mũrugi etagwo Chefari magana mũgwanja ma 40 no Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo twĩkaga maũndũ mamwe na ruo nĩ kũmenya hathara ĩrĩa tũthiĩte nawe ũkamenya atĩ ndũngĩenda andũ mathiĩ hathara ĩyo mathire tondũ we wĩ victim wa arĩa mathire hathara rĩmwe tũgeragĩrio ruo nĩgetha tũgĩũka haha tũkamwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ruo rũu tũtingĩenda we ũgere ruo rũu na kaba kũrutana rĩene gũkĩra kũrutana na kĩrĩa kĩarĩire andũ acio rĩ gĩtikana tũrĩa tondũ nĩ tũmenyete na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ andũ marambarara rũcio ũkaigua matirĩ kuo nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ aroya mũndũ agashoot all of a sudden ũkaigua nĩ kanjĩra madam ũcio mĩaka kana araruta mathaa 14 14 good hours ũcio kwa ciringi yake ũrĩa atũragia rĩragĩra Ngai tiga ũgũroiga 14 good hours ndĩna session ndĩrarehe kũrĩ andũ a diaspora na mũigue hena program ndĩrarehe thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV ndenda kwaragia na andũ aya one on one ngamahũrĩra thimũ mekũrĩa kana ngamekĩra video call-inĩ matarĩrie mawĩra marĩa marutaga na mathĩna marĩa mageragĩra kũu nĩgetha andũ arĩa marĩaga mbia ciao me gũkũ rĩ maigue ruo rũrĩa makoo makĩgerera na kũrĩa na nĩ wĩkũrĩa to nginya ũheane job description yaku andũ anyu monaga atĩ wathire gwetha mbia na mageciragia wĩna mbia nyingĩ mũno nĩ ta gũtahotahaga handũ no wĩra ũrĩa ũrutaga rĩngĩ ona matingĩtĩkĩra kũũruta nĩgetha andũ mamenye pain so ndĩna andũ nĩmatũhũrĩra thimũ no nĩ tũgũcioya baadaye tũtikomba kuoya thaa ici kũrĩ mũndũ wa ofici ciĩkũ tũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru town BD house tũ igũrũ wa NHIF building tũ igũrũ wa NHIF building third floor BD house third floor he mũndũ wĩko pande gani from Matu town wĩ Matu ũingĩre kivandini mũtua mwaki wakinya bas waingira kivandini mũtua mwaki nĩ wakinya haya hena kĩũria kĩu kĩa ofici ĩkũ gĩkũrĩtio nĩ andũ erĩ he mũndũ ũhũrire haha na ndirenda mbia hũre tondũ twĩ live nĩ ũkũhũra baadaye haya good Lucy Wajiko tuko US working a lot Priscilla Mwagiga naona tuko wengi kukuliwa pesa kweli bado Mungu ako na wanao muamini God bless you so much Farodhi yes good tu sawa ngorete kaithiro kagarigwo niki auga atiriri God bless you much Farodhi so I will come to you akina imagine vile hii kazi ya gafu vile ni ngumu alafu mtu akule pesa it's so painful kindu kimwe kahura ndakwirire ndanaruta wira na andu aingi na andu matinyonete kuri andu aingi manyonete gwi kambuni igiri Maryland neno ya Golden Dreams mari tukoretwo tukiendia na oburoti cia mbeca nyingi andu makingaira makinjira Farodhi tiruta mawira manene gũkũ tutiri hawo mbeca nyingi tari kũndũ kũingĩ gafu marĩhagwo between 20,000 30,000 50,000 mawira ma ndereba na kĩ ũguo acio makĩnjĩra atĩ twethere buroti cia raithi buroti citarĩ na goro nĩgetha tũhote gwĩka atĩa kũhota kũruta kũhota kũrĩhaga o kahora ona ingĩ nĩ ũrona
akorwo biũ nĩ hotete kũrũmĩrĩra nĩ ũrona ingĩ nĩ maroiga maheo hustlers package tũtũnganĩte na igana rĩa matũma kũrĩ ũmahe hustlers package andũ acio nĩo marĩhagwo 20,000 25 rĩu mũndũ ũcio acokanagĩrĩrio kahora nena mwana gũkũ nĩ arathomithia that is it rĩu nĩ okoretwo ngĩarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ona ngĩkũhũrĩa ngakwĩra taria no cio nĩgetha ũmũhe hustlers package ũgĩkorwo wĩ haha no wende hustlers package aria na mũndũ ũcio haha kule mũndũ ũngĩenda kũrĩha kahora tondũ nĩgua wini mũciria auga atĩ sitasema ni ofisi gani but still iko Ruiru now it's about 6 months and still telling me title not yet ndio kwa mathina marĩa andũ maragerera haya Mĩrĩ Wanjirũ nake nĩ ekũrĩtie wabici-inĩ twamũtarĩria thengi mũno nĩ muoya wa Ngũi ti Mĩrĩ Wanjirũ Mĩrĩ Wanjirũ nĩ hĩndĩ okaiga nĩ hĩndĩ akinyia thank you so much na nĩ akiuga muoya wa Ngũi nataka plot hena ũngĩmoiga nĩ ekwenda arĩhagio mdogo na message yo ndĩretha he mũndũ ũrĩa kana thitima nĩ kũrĩ tũtanariganĩrwo nĩ kĩĩ yes thitima rĩ hena gĩtingĩ kĩ haha ũguo kĩrĩa gĩkinyithĩtie hau mũgũnda ndĩrakĩona kĩ haha ũguo cukuru ĩno ĩ haha hena thitima ingĩ ciumĩte na kũu thitima oiga thukuru oiga tũgĩta Mũthini ĩna thitima ciumĩte mwena ũcio so na nĩho transformer nginya main ĩrĩ transformer main hau nĩho transformer igĩtwo thukuru na tondũ he mbica tuoya rĩ wona twaci compile rĩ nĩtũkũmwĩkĩrĩra kũrĩa nĩgetha muone Monica Njeri hapo kwa hustlers package niwe Kenny ndani Priscilla Mwangi mimi nataka hiyo hustlers package okay ora weka ni twaranĩrie 0729 870 822 ana warĩrie Barothi 0798 008 008 nĩ tondũ wa mũndũ woka thaa ici na tũkorwo tũiga kahora tũiga na ihenya tũragwetha typewriter kagwete yakwa kahora 0798 008 008 0798 008 008 ya kucokera rĩngĩ sababu ya kuna gĩkũyũ kĩbũgũ mũgwanja kenda inyanya kĩbũgũ inyanya kĩbũgũ inyanya yes haya ya kahora 0729 870 822 0729 870 822 haha rĩ niho commercial hatũrũgamĩte hatũrĩ no commercial rĩga nĩ 230 30 na ndũretio mbeca cia taito ci hau thĩinĩ sawa sawa tũrakũhe ofa ĩyo mbeca cia taito ci hau mwena ũrĩa ũngĩ na ti atĩ nĩ kũndũ kũraihu mũkĩra ũyũ wa bara ĩno tareke ndĩmonie andũ marũgamĩte haha nĩgetha mone tũraria ũhoro wa haha mũkĩra nona andũ aya me haha andũ aya mona marũgamĩte harĩa rĩ mũkĩra acio ũngĩ rĩ neho tũroiga rĩrĩ nĩ 200 tu na he ngiri icio 200 rĩ taito nĩ inclusive sawa sawa ũrĩa ũgire ti mwega rĩu rĩ mũndũ no arĩhe cash na no arĩhe na installment mũndũ mwĩtĩkĩria wana warĩha cash kana ũkarĩha installment nĩ tũheanaga account number citũ wana twaranĩrie kwĩra 0729 870 822 nĩ tũgũtũmĩra mabu ũkorwo ũgĩcagũra no ithuĩ nĩtũĩ tũramenya ithuĩ nĩ tũngĩgũkweretha wega tondũ ithuĩ tũkĩenda mabu ũguo akorwo nĩ ũkwenda mabu nĩ tũgũgũtũmĩra no tũhote gũgũtarĩria mabu ũrĩa ihana tũgũtarĩria ũrĩa mabu ihana tondũ actually tanyita hau ona akatumahere tuogoka hanini ngetha mahote kuona haha niho bara main ĩrĩ ĩno haha niho bara main ĩrĩ goka rĩngĩ haha niho bara main ĩrĩ haha tũcoreire haha ũguo haha no tũcoreire haha hau ũguo ici nĩcio 230 ici nĩcio 230 na nĩ broti actually ndũkĩeheria ici ciothe nĩ njoe ici nĩ njoe ici haha nĩ njoe na ici ciothe nĩ njoe ici nacio nĩ njoe good twĩ sawa ici nacio haha icio nĩ njoe ũguo reke tuge atĩrĩrĩ commercial target gĩtie brota 30 commercial no rĩu mwena ũyũ ũngĩ wothe nĩ ciringi 200 mau merĩ 200 inclusive of title deed yes all right okay sawa sawa ngwĩciria ũguo nĩguo gũkĩhana na twakiuga wega goka na hanini nĩ twakiuga wega maũndũ maya nĩ mahũthũ
tondu mundu kwenda kugura na installment ri ekuta deposit ya biashara ruta 50% icio ngirehera mĩeri 6. Yes, 50% icio ingĩ mĩeri 6. icio ingĩ mĩeri 6. Yes, very good. Gwiciria twi sawa na we kwenda tuguikiria mabu oro riu na he mundu oria kiuria haha hoping hizi numbers iko na WhatsApp juu ya direct call ni expensive mtu akiwa nje ya nchi. yes, That's okay. Tuwe WhatsApp number shiri 0729870822. That's my personal number. Ni no nyithite tuwe WhatsApp ine iyo farothi ni wanyithite tuwe WhatsApp ine. Yes, ni andu atatu actually more we need let me ask please if on behalf of wenye wako farm mtu akibuy then arudi home aseme atauza mnaweza mbaia nituko director dwa riri kio kiu umenye taru we wi hau ni undu wa maendeleo mara mathi na mbere na umenye ni undu wa kindu gitagwo county government maundu ni mahuthire muno ni wakora maendeleo ni matengera muno ukuigwa mugundo ina mai na wina thitima ona ukiwendia no tuhote guguteithiriria tondu kuri mundu kugutiriri mutitigetie handu no mendo kaendia mbeca ta icio because hindi ciothe kugithini wa tiri mbeca ciaku kana tiri ukuraga na 60% per annum gicunje kia 60 hari igana o mwaka. Yes, rukoguo no tuguteithiririe itu. Okay, the next question. Hope after 20 years government haitakam kubomoa tabo matariria atiriri uyu ni freehold title ikane lease ni omunguka kumomorerwo migunda itu iria golden dream tuko tukigura tutomba guthuthuria tutaka due diligence tuthuthurie kure kwa land registry tugacoka tugathuthuria nginya ground tukoyo history ya mugunda uri hana tugacoka tukagura mafu no ni kimafu kire kia office kimafu kiu nikio kirauga atiriri kana nikio kiraheana atiriri ati kuhana atia na hau hena barabara ya thirikari nikio twakora atiri barabara iria miini nona ni nene gukira barabara ino ni mita 9 cia mugunda ni mita 9 no ire ni mita 15 koguo ni kuga ĩrĩa nĩ main na nĩkĩo tũmĩrutĩte na tũkũmonia nĩkĩo tũmĩrutĩte twamĩruta mĩgũnda itũ nĩ freehold title. It is a freehold title deed. Wako ni haku mĩaka yothe ni handũ ũthike mũndũ wake mĩaka yaku yothe no ti mĩgũnda ĩrĩa tĩthia mĩaka igana mwacoka mũgacokia aca ũguo ndwaigua wĩna wacio thengio nĩ kĩũria kĩu tũtũ no kohi wa woka tũkũgwetete harĩa kabere tũkĩambi alright no giwe na kiuria he mundu oria kiuria na message mimi ni house girl naweza kulipa polepole ni lazima iwe miezi 6 tutiaraniria 0729870822. Okay, ora thimu yo na nigetha utukore inbox ni gutaririo makiria ni undu wa hustlers package. So ndikioka kwena kiuria kingi kiuri icio haha nigetha tukorwo tukirikiriria aiko wina kiuria ndukae kuhingiriria nigetha at least ukorwo ugicokerio haha. So maybe tukirikiriria ri tondu kurikiria turarikiriria ri no wega tuge mundu angienda title yake tumutumire kuri ari title ikoni ako he mundu kwenda tunengere no tunengere mundu ako kwenda ikare wabici ugoka turi kuri andu maroka no ikare wabici akoro kwenda tugutumire na DHL ni tugugutumire tugugutariria. So uguo niguo kuhana na we uragura ndukagie na wasiwasi mane maundu tuthuthuritie ino ni kambuni thuthuritie na riria muranjeria buroti cia raithi ni ndatikire time andu manjiraga makona ta itareciria no ndia mwaciumaga kaingĩ na kaingĩ thiaga o kahora ni ndi slowness no slowness iyo ni ndeithagia tondu ni god sure kiria ndiretha ni gikuhota gukinyira andu na ni kindu kiega. So thank you so much. Kabi tukirikire no heane namba ya thimu ni ndakena muno na ndamacokeria ngatho kuri mundu ngida kukokenda kwaraniria hamwe na ithuĩ tugutumira mafu koro gicagura 0729870822. Ofisi itu ikorwo kuri mwana wa Ruiro BD House third floor na tutoranaga site visit muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday na ni undu wa uguo no tugutumira mafu wa buku tuga atiriri mugunda ni waku wariha ikatwambe tumere uguo wariha mugunda ni waku wona wariha kana warikia kubuku ugira kuriha kahora njariria kuri mundu umuthi ni tariki 4 mu tariki 5 no akariho tariki 10 na no wende tuhurire thimu twaranirie no ubuke na kire wina kio nya tuko tukamenya twa reserve brot yo ni yaku na tungimiheana
unless you say other tabo ucio raugire na tuga niko twa nĩ wega kwĩyaria tondũ weyaria rĩ nĩ ũyũ ũratũma kĩrĩa wĩna kĩ wona watũma tũtingĩneana kĩya kĩu no ũngĩikara ũtatwarĩirie twetheire mbia ciganeri ũgakora mũgũnda ũcio nĩ wathirire ta ũrĩa Amani Gardens ũrekire rĩu he mũndũ ũria na title itaandikwo my name hata nikiwa na nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ andũ aingĩ manatishĩka tondũ marigagwo atĩrĩrĩ title ya ndĩrabatara gũcaina kana no agreement title nĩ kandĩkwo rĩtwa rĩakwa ndĩ kũraihu macokerie kĩu mau nĩ maũndũ marĩa andũ manendio na moguoya na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte andũ matunywo nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ ta Golden Dream Land and Properties Limited twĩkaga atĩa warĩkia kũbuku tũgũtũmagĩra rĩthiti na tũgagũtũmĩra agreement tũgacoka tũgagũtũmĩra tũgagũskanĩra kĩndũ gĩtwo consent na transfer tũgũskanĩra ũgecainĩra we mona ũrĩa ũgacoka ũgatũskanĩra ũgatũikĩria marĩtwa mau mothe me hau nĩmo mokauma title-inĩ yaku na wona yauma no tũgagũskanĩra bado tũgũikĩrie title yaku na wenda tũgagũtũmĩra ĩkaima na marĩtwa maku nĩguo tũrakwĩra angĩkorwo wĩna passport tũskanĩre passport yaku ĩtondũ arĩa matũmĩra passport angĩkorwo wĩna gĩbandĩ tũskanĩre gĩbandĩ gĩaku tũbica tũna tũtũmĩre kamwe tũkũrutĩra tũu tũngĩ nĩgetha tũkorwo tũtũkĩke tũna na duplicate yaku ya gĩbandĩ ũtũiga passport na KRA pin he mũndũ ũria atĩrĩrĩ ingĩkorwo ndirĩ na pin na he mũndũ anjũĩte kĩũria kĩu rĩngĩ ũrĩa twĩkane atĩrĩrĩ wona watũma gĩbandĩ gĩaku tũingagĩra cyber tondũ pin nĩ gĩbandĩ tondũ andũ aingĩ nĩ gũte matete pin ũguo nĩ warutĩte ũguo watũmĩra kĩbandĩ rĩ nĩ tũkũheo pin kũrĩa cyber very good thank you so much hi for the site visit is it free when want to send someone site visit ni free the free of charge ona ile tu ya mokire mariari kwa jamu ajiria umenya mati ndangĩũka ũmwe na mataria na director menya kana no muthie mũrĩeri na maragĩũka mariari na matinda rĩho na nduru site visit Monica Wanyoike mnaweza pokea 20k as a deposit then ulipe mosmos 0729 urathimo 870 822 basi nĩ gũtarĩrio haya he mũndũ ũngĩkũrĩte kĩũria akihia kusikia 50% na mshahara haijafika 30k na familia inategemea ndio hufanya mtu afe moyo do something for us 0729 870 822 piga simu tũtingĩriga no 870 822 yes nĩguo tugire atĩrĩ ona gĩkorwo ndũngĩkinya tũramenya atĩrĩ 50% nĩ kuma cigikirikana no weka tũmathabu twaku ciana ci midterm cirabatara gũcoka na nĩ ũkwenda gũkorwo atĩrĩrĩ kĩguo no andũ maruta wĩra nakĩo nĩ tondũ nĩtikarĩte Dubai I was in Dubai in 2010 na tũrĩhagwo dirhams na wale ũmenya igana ndeto icio nĩ ciara makũgaika no rĩrĩ ndũngĩhingĩrie kĩoneki gĩaku kĩoneki nĩkĩo waragwo ondeke kĩoneki gĩaku na namba nene nĩkĩo ona ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream tũtiambirie ũguo ku na nĩkĩo kĩoneki kĩrĩ haro barothi kĩoneki gĩgakinyĩra kĩrĩ haro we gwaka studio ndakwĩra mahũrire ma ndĩcirengire we gwaka studio gũkoretwo kwĩna haro no wambĩte kũgerera mĩigua-inĩ no mũthĩ you are probably ukiuga atĩrĩrĩ at from next week kuma next week but one ndĩrĩkagĩra interview hũrĩa tũima live ndĩmarengire uganoga hello mzuri ndũkĩhũrĩa thutha wa ndagĩka 10 ngorwo ndoima live twĩ live ithuĩ no cio no mbura ti arenda so good poleni nĩ kũmũ-interrupt hanini koguo andũ aya tũmere atĩrĩrĩ nĩ tũĩ mũcara wanyu no ũrĩa ũkinye cigikirikana rĩmwe nĩkĩo tũrakorwo tũhũrĩre thimũ tũcire andũ me hamwe kana andũ marĩ karĩko nĩ matwaranaga no ngĩenda gũthiĩ kũnene nĩ kũrĩ gũthiĩ gũtuĩkaga nĩ kũrĩ gũthiĩ kũnene na gũthiĩ kũraihu rĩu ithuĩ tũrenda rĩrĩ tũrenda gũthiĩ kũnene no weka atia twarani 0729 budget yaku toko no hota kwa accommodate ciringi icio 260 tiaranĩrie nĩ atũrenda nĩ wega kwĩyaria by the way ithuĩ no tũkene barothi no ngene na rĩgakwo tondũ no ũcio twahe taitũ nĩ gĩkeno gĩakwa na no ngene atĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ agakorwo akiuma nja wa bũrũri thĩinĩ wa mabũrũri macio mũkorwo mũkĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya ũgoka wake ũgoka wĩikare haku ũgoka uge atĩrĩ ndĩna gabũroti andũ aya nĩ mekanagĩra mũno ndĩragũrĩra gabũroti na ngwĩre ũndũ ũmwe hena andũ
matakoragwo me comfortable magitumira kambuni mbeca na we ni uyu guo tari kuri andu marandumeire mai barothi reke nie ni we ndiratumira wofuata title yo nginya yume nie ndie na thina tondu kiria njikite kahura ni ngwiraga ari ugikorwo wi mundu straight ndugiikaga watu he mundu ngwira haha he mundu andumeire 10,000 cio ndananjira ni ciao na tondu nie ndiendaga gutumira mundu ikoroti ciake ati kana ati ngiana tamaa huthire ri reke ndimugwete nigetha riri ndimwirire o haha etagwo Charles Mwangie kuria US ni randumeire 10,000 no ndunanjira ni ciao riu cirio haha thimu-ini na ndingihota gucineana na toti ciakwa ri ni nyenda mundu andumira akanjira WhatsApp-ini tu no ko ringi ni cia madam ndirekite story yake mwiki kana ni uria wa bipolar at times rimwe wandumira tubesa ni wega ukahuthiria ukanjira WhatsApp-ini ni ciao nigetha ngahota gucitumira mundu uria cibataire na mundu uria ukwendaga citumirwo na ni njiguaga ndakena ria ndatumira mundu uria wagiriire na toti ciakwa ndingiria uguo ciguikaroha haha kabisa so nguga uguo ni tondu kuri andu mendaga kuri andu hihi mwamutumira iria mwamutumire ni cirakinyire nie ndire na ithuĩ tutakamburi ya Golden Dream we tutinyitanite tuge atia na metagwo atia kiria megu Farothi is an honest man and turutaga wira hamwe na nie wananyona na mundu ukamenya mundu ucio ni muthuthuritie ni ndimwihokete nake ni anjihokete na nikio ndatumirwo makiria ma nuthu milioni na ndiragutumira tondu riu ri nuthu milioni ngurathie ku so kwihokeka ni kindu kiega anyway huko ni kuzuri kwa kuweka kondoo na mbuzi na ng'ombe hiyo bohoro ichibwe haraka ucetagwo la Jen thengi muno makiria for the sake ya mundu wa katha ici tukirikia cokera twiko project iriku mbeca cigana na mirihire na namba tukirikia tugitiha njitagwo Fred Kahura murugamiri munene wa Golden Dream Land and Properties Limited muthenya umwe twarunguria Matu Faraja Gardens. Matu Faraja Gardens ni project ikoro mwana wa Matu ndeke 10 kuma Matu town ukaingira kivandini ugithie kuhana korenda kuigua gwa hawetagwo mutu wa mwaki ugakorwo ugikinya na tukwira atiriri ni ndeke 10 kuma Matu town wona wareke kuingira kundu guku mugundo wina mai wina thitima na uhoro wigi ugiteri uhoro wigi macukuru mau mothe mari kunemu twina mutu wa mwaki primary school mutu wa mwaki secondary school twina muthini twina muthini primary school na kwina mai na kwina thitima na tuta company ya Golden Dream Land Properties Limited ni turaja borehole ni undu ari othe meko thini wa project ino wona wagora muthenya umuthi iriga wona wa buku iriga wona wenda kwenja kioro ona buku na wenje kioro ni undu wa mundu ngiuga atiri no njira kuroko ngeja kioro ndu wa mundu macio mothe goko ni gwaku tugie na freehold title it is a freehold title deed na tuheanaga title itu tuheanaga ready title deed ati thini wa thiku 21 no igwate title deed yaku aria magora muthenya umuthi aria mekugura muthenya umuthi utare thiku 21 koguo tuguka tuwas mwisho wa mweri wa kwa na title yaku koguo njuge atiri twaririe namba citu cia thimu ni 0729 870 822 namba yakwa ugire ukokianiria hamwe nani ni 0729 870 822 na uhore atacio marahura ni nengete namba tuingi haha 0798 008 008 0798 008 namba icio ciena no utume SMS na no wandike kuria WhatsApp ciku wenda twaranirie na imo ndiratarire mundu ugwitwo Fred Kahura kuria andu akuria gaf matahota kuhura thimu na WhatsApp mahotaga kuhura na imo na ngi TokTok ya muri to TikTok ni kuri TokTok he mundu jagi nake na TokTok so icio zake ni ku download nigetha bakahota ku communicate na othe no deithie muno baibra wikarani na ithi yako the next thing is Amani Gardens ni tugire he mundu uraremirwo ni kuriha broti ciake igire ni undu wa kaundu karokire ka emergency tondu twarikitie project iyo weko ni kwenda project ile ya Amani Gardens haria twari harako nyumba hena broti ici citigarite ya project iyo ethire ona ngire thiru tigani client ucio so yari 200,000 na kuri mundu waguraga cash ni kine wa deposit ritheti yakirute igana 50% shigere hene merita dato na hustlers package ni twagweta weko ni kwenda hustlers package 0729 kuri rege gavure hawo ngiri 20 araniria na gitonga giki 0729 870 822 yes Egwa wini mshiri ati najua mtu wa kilipa ini cash mnaweza mkatia kitu kidogo Wini please 0729
870 822 niguo by the no tumuhe mburi no tumuhe mburi by the way atu tugithuthuragia twigoko thuthurie mburi ni ya so ukwenda tumuonie ki rĩa tumuonie rĩrĩ mũgũnda nĩ ũthirũkĩrio nĩ neighbors kuna neighbors tumuonie tinga ũrĩa yakĩruta wĩra tumuonie bara and we shall be good to go nĩguo gwĩka atĩrĩrĩ niĩ reke ngorwo thutha wa microphone nigetha tugithio kahora ĩno nĩyo tũthondeka bara na yambia kũgerwo ni wakiona mũikari ũyũ ndarĩmĩte nginya mbere uka haha we eko uyu mũikari haha hena mũikari ũngĩ haha nĩwe ũyũ wamuona gĩtigia thitima gĩkĩ haha thitima hau kanitha-inĩ ũcio hena kanitha harĩa naona kanitha harĩa gĩkĩ nĩ kĩragita kĩrĩa kĩrathondeka gũkũ gĩkĩ haha yes na haha kĩanda still harĩ ona mũikari ũngĩ harĩa ũguo ndika no ihote go zoom ni good the project gũkũ gũciĩ kana twake nĩ karandanga kidogo hau he gĩtinga ũcio mũikari ũngĩ hena mũciĩ wĩ hau ũguo nĩ ona mabati very good ũguo nĩguo kũhana ngwĩciria we are good to go bara ĩno no nĩ hĩndĩ rĩu iratigwo gũkũ thĩinĩ kũingĩra thĩinĩ gũkũ guo mwena ũyũ ũngĩ ĩno nĩ bara ĩraturwo ya tareka tuonie rĩrĩ egwo atĩa madam ũrĩa wa Brotinya madam ũrĩa wa Brotinya nĩ akuĩte tũmuonie barabara yake nĩyo ĩno acha tumuonyeshe barabara yake nĩyo ĩno hothe nĩ yake hau ũguo hothe nĩ hake haha hothe nĩ haku haha hothe nĩ haku all right yes very good koguo arauma bara main we ahutĩtie bara main era bara igĩrĩ ahutĩtie bara main road ya thirikari na ĩno okay yes na access ya mũgũnda very good ahutĩtie broad ciake cio yatwara nacio ũguo bas rĩu ci nĩ iganĩra twakena mũno twacokia ngatho ngĩgwa mwatuĩka kũmarathima ona nĩ akũkoretwo ria are those my broad friends yes this one here ũrĩa nĩ ona ũyũ arĩmĩte banya na ũriko kuhĩirie kanitha kwa yothe na kanitha uko nĩ nyingĩ by the way kanitha nĩ nyingĩ gũkũ andũ nĩ ndinga he ngĩtuona ya ndoro narigana harĩa tũkũrĩa kĩrĩa atĩ ũrĩ wa kondo menjaria ngothi ya kondo ĩno kondo no kondo haha kondo anyway thank you so much God bless you tũkũrĩngĩria hau God do you good inyuothe kũrĩa mũrĩ ngĩgwa mũtuĩka kũmũraramia atuĩka kũmuonekanĩra amũiga matukũ maingĩ na matukũ manyu ma gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ mangĩgakinya gũoka mũkegwatĩra kĩrĩa mwacokire gũkorwo mũkĩgũra na tuona handũ hangĩ hega no tũrĩ mwĩra tondũ project ĩyo ndĩramenya ndĩgũikara no tũkũmwethera koguo ĩko wĩ hau ndũkagũkua ngoro no ũhote kũgũra mũgũnda 0729 yes 870 822 ndona mera site visit nĩ mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda gũtũma mũndũ wao twarĩrie 0729 870 822 wana kũrĩ ũngĩ ũhũrĩire anjũri kana iria cigana citigarĩte no kwa ito iria cigana ma fingerprints iratuĩka cigana tanga igĩrĩ kana ithatũ iria cia ngiri igana cash mũndũ ũkwenda ndeto hũrĩre igana ithatũ all right thank you so much ũrathimwo nĩ ngĩ namba barikiwe sana thank you